Maundu maria koretwo ngeria nyimbo-ini ciakwa ri ni maundu koretwo ngiona mama na andu matikone tari kakarai andu manyite undu uyu biu tondu ni ngoretwo ngionio maundu na ngakorwo ngionio muthiro tondu Ngai aranyonagia kuri utuku ri thaa kenda cia utuku ri riua ri rirehera mweri na njata cia mwanya mwiroreri wa Kuroria TV oro hamwe na muhia wa Maingi Media kunyitio gani hoino wa muthenya wa umuthi. It's a good evening. Twareke gucemania na mwini uri koretwo agitrend makiria guko nenda-ini cia kinyereria na muthenya wa ira turari na igongona riake haria Blue Springs we orokire gatho cia mwanya onoko ni ngumuhe kanya akorwo gucoka tuko tukeragia maundu mereka na matatu uguo njitikiria nyambe ndimunyite ugani ambe atugeithie coke tuko tugithie na mbere gawe uhoro kwega muno the newest hot father Eto father in town. Ne father in town. Anyway, geithia andu kuria mitambo-ini. Umerore koretwo hana. Thengio muno eroreri a channel eno. Ni njitagwo Cukura Nairobi kana Dennis Njuguna uria wari Cukura Nairobi neto ni thia gurika hingicana. Ndamugeithia na ngaithicia wendo wa Mwathani na mumenye ni ndimwendete muno ni tondu wa kwenda nyimbo ciakwa na kwenda content iria njikagira. Ngai amurathime muno na mwike wega. Ndamugeithia na ngaithi cia wendo wa Mwathani. Okuria guothe mukoragwo guku Kenya nja ya bururi. Ngai amurathime muno na mwike wega. Wow. Guothe. Ona ni mwirori ngikunyite ugeni na tukiri guku muthenya wa umuthi na Dennis Njuguna aka Cukura Nairobi. Tugithie muthenya wa ira Cukura. Ukwenda gwite Dennis kana Cukura? Orio kunjita. Kigwite Dennis tondu ritwa riu ni turakoretwo tugithiete turininite. Muthenya wa ira ndakurongiona haria uraingirire na kikosi kinene muno na wako kingira haria na jeshi ya nduthi mkokoteni niki kiratumire hihi uingire githemba kiu tondu tutimenyerete meingirire teo. Okay. Mundu ngaire kengwira atiriri. Tari mundu agikara unching ri. Akarogwo agikara unching niki. Wikaga lounge tondu ni urenda mbeca cia kuhota gwikoria. Kuri andu mekaga lounge na ndirahurana na mundu ukona mundu ni oya limousine na oya limousine ri rigi limousine yo kariha 50 50 icio ri andu matiko kwa 50 ona ningi tarigi igukona kuhuti mundu uka akwe 50 kana uthi wo Range Rover urihe ndereba ucoke wikire maguta na ucoke urihe ngari uyo na ni mbeca uretha riu ni ndironire atiriri ni ndi jeshi ya nduthi muno haria githura nyendete na ndingithia guka kugemia igongona riakwa na ni ndi andu a mugogoteni kabanjuka na mugogoteni ugue nyingire igongona na njage kuriha onaki mbeca icio ingirarihire TX ri thie ngurire mwana wakwa nguo na ndimugurire tuthogithi na ndimugurire iratu andu akwa nanga mbeca wa mbere ri gutire mundu ukumena ni tondu wa kuingira na mugogoteni na gutire kindu kungeini kuingira na Range Rover ona kini gukosti nona no ndaingira na mugogoteni ndina cost kindu no ndaingira peacefully wega na kwenyihia reke ngwira atiriri ningi kuingira na mugogoteni ri nikuo ni andu tonginya uingira na ngari ati nigetha utamburwo ni ndirabatara gutamburwo ni ndirabatara Ngai onekane thiini wa uini wakwa no ndirabatara kwionania tondu kwionania ni kwa ihinda inini mundu Ngai no ndionanie ritwa riakwa rithire ritwa riri Cukura Nairobi ndiriethete na miaka mingi no rigo na muthenya umwe riu tondu wa maundu macio ri ngona ari wega kwenyihia wow tukiuma hau ri ni urakinyira haria event-ini no uragikora kuihurite wega ta wega uraiguirie atia kana niki kirathia na mbere hakiri-ini ciaku ndio ni mundu agaire kengwire ni ndira expect agondu tocio ni ona ndirona kirindi takiwa tingeta kirindi gigoka githemba kiu ni wa mbere ri ni gucokia ngatho kuri Ngai tondu uyu ni uhoro wa Ngai ni ngoro yakwa ni reke ngwire ira ni ona ndaita maithori ira ndaitire maithori ni kuona ati Ngai ni anyendete no ukorwo menetwo ni andu na andu makorwo magubangire uru no Ngai akuhotanire ni ni ndaingite ngarikire maine ngera Ngai ahotanire ni mundu wa Ngai kuri andu mabangite guthukiria igongona riakwa na uria wabangite guthukia igongona riakwa ni okire na akinjira ni Cukura Nairobi no nginya haragania igongona riaku na ngimaka muno tondu ndeciagia no itheru ndacokire kuigua uhoro ucio niguo tondu ni mararuaga na nie muno no Ngai uria uturaga muoyo ararugama nani kaba mwena wa Ngai mararuaga nawe na njira iriku mararuaga nani na njira nyingite gutinda ngiuga tondu ngenda kugweta mundu tondu ndatigire maundu macio makwaria maundu macio tondu ngwenda kwenyihia na ngwenda guthi kunene ndikugweta mundu no ni mararuaga nani na njira nyingi muno na kurana na igongona riakwa na gwika maundu maingi ati nigetha igongona riakwa riharagane magoka nginya comment-ini ciakwa kurana nani no Ngai arari hamwe nani na mundu umwe ni urarutaga wira ucio no Ngai nake no Mungu si
Mungu siye mtu. Athumani. Kau nĩ njũĩ ndũĩ. Tũkiuma hau rĩ. Kũrĩa na ageni aingĩ mũno. Na ndakorirwo ngĩona mũndũ gwĩtwo Muigai Junior. Ona itũraria nake mĩtambo-inĩ. Muigai Junior ndatigĩte kwĩna thogothogo hanini. Ũraiguire atĩa wamuona kũu. Na he mũrata ũngĩ nake wĩtagwo Bishop Kiama. Ndinamuona kũrĩa mũthenya wa ira. Ndeto ĩyo ĩhana atĩa? Niĩ ũhoro wa Bishop Kiama ndikwaria. Icio ngũtigĩra njaũ tondũ niĩ Bishop Kiama kuma hĩndĩ ya Muigai Junior ĩrĩa twathire kũrĩa gwake Muigai Junior gĩtũingata rĩ. Ndiĩ ndiendethana na Muigai mũndũ gwĩtwo ũrĩa rĩngĩ. Kiama ndiĩ ndamwetha. No Muigai Junior tũkoretwo tũgĩethana kwa mahinda. Ona nĩ akoretwo akĩnjerangĩra, nĩ akoretwo agĩũka gwakwa kwa ihinda na event nĩ arokaga kũnyũmĩrĩria. Na niĩ nĩ ndĩrathiaga ũguo ngekora nĩ thire gwake tũkomanĩrĩria. Reke ngwĩre Muigai Junior rĩ. Jana ĩyo tiga nĩ ũrimũ twarĩ naguo na wana rĩ. Na mũthiĩte mũkĩte gũka. Nĩ jana njega mũno, nĩ wana twarĩ naguo. Ta rĩu niĩ jana ĩyo reke ngwĩre he hĩndĩ itakoragwo na nguo, ya nginya nguo na iratũ. Rĩu niĩ ona kande ĩyo ĩrĩa ndamĩaragĩria ũru rĩ, ndacokaga ngerira thutha-inĩ, onake nĩ eriraga na nĩ twacemanirie tũkĩeranĩra chini ya maji tondũ jana ĩyo nĩ jana njega mũno mani. Na nĩ jana ĩitĩyo mũno na maũndũ marĩa nderirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mr Wonderful rĩ, mena Pastor Zakayo rĩ, nigetha mũtũrĩre wakwa ũcenjie tondũ nawe no wanjarĩirie nĩ ũririkana na wanjĩrire matukũ marĩa itarĩ mwega rĩ. Maũndũ marĩa mwanjĩrire rĩ, nĩ ndakorire Muigai Junior. Na tondũ mũrata wa mũndũ nĩ gũteithia mũndũ rĩ, ngĩthiĩ ngĩmwĩra maũndũ macio, nake Muigai Junior rĩ agĩtĩkĩra kũgarũrũka na tũkiuga tũgerera raini ĩrĩa tũbatiĩ. Tũkiuga ona mũndũ angĩtũruma tũtikanamũrume, mũndũ angĩtwarĩrĩra tũtikanamwarĩrĩre, tũnyihe tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ generation. Andũ aya ũrona marĩ igũrũ rĩ, nĩ ega mũno tondũ nĩ tũmeroreire, no rĩu harĩ ihinda rĩgũka onao maikare thĩ matwĩrorere. Na tũngĩruma andũ acio na tũmarĩrie ũru rĩ, matigatindanĩra na ithuĩ, na ndũkanarume kĩndũ kĩrĩa ũngĩenda gũkanatuĩka, ndũkanahũrane na kĩndũ kĩrĩa wĩriragĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũguo nĩguo tweranire na Muigai, tukiuga reke mũndũ atũkinyanga tũtikarĩre, reke tũgakira matikamenye weak point citũ. Nĩ ũndũ mwega ũcio, tũgĩkiuma hau event yaku nĩ ĩragĩthirire wega, na nĩkĩ hikĩra surprise mũno mũthenya wa ira? Niĩ mũndũ wagaire kengwĩre ona to mũthenya wa ira, ona nginya ũmũthĩ ndaigua ndĩ surprised, na ngoro yakwa bado ĩrĩ ona maithori ma gĩkeno tondũ reke ngwĩre niĩ mũndũ ta Mr Wonderful rĩ, niĩ kwĩndĩ ndamũrumaga mũno na ndigwĩciria he kiugo gĩa thĩinĩ itarĩ ndamwĩta hĩndĩ twarĩ na mbara mũno nake, no ira arambire aroka igongona rĩakwa rita rĩa mbere na ararĩ MC igongona rĩa mũndũ ũngĩ, aroka gwakwa arahe mbeca na aracoka aroka rĩngĩ igongona rĩgĩthira ararĩtua tarĩ kwambĩrĩria twambĩrĩria na araingĩra live-inĩ yake aranjĩtĩria mbeca. Niĩ nĩ ndatete mwĩhoko, no Ngai wa Karangu nĩ Ngai ũrĩa wama tondũ arokire aranjĩtĩria mbeca na ndĩrakĩona kĩndũ kĩnini makĩria ma ũguo rĩ. Ni mũndũ itareciria mũndũ nginya itaretĩte igongona rĩakwa niĩ, nginya mũndũ itara expect agate no oke tondũ nginya niĩ nĩ ndetigagĩra kũmwĩta igongona rĩakwa ndarigwo ngũmũrutia nako nĩ Pastor Ben. Niĩ Pastor Ben rĩ nĩ acokire arauga harĩa live-inĩ ndĩmwethe ũmũthĩ, na mũndũ wa Ngai niĩ nĩ ndĩmwethire na niĩ surprise ĩrĩa mũndũ ũcio ekire Ngai arotũra mũrathimĩte. Niĩ mũndũ ta Ndama wa Mobile Spares niĩ ndimũĩ, niĩ ona rũtie twacemania nake atĩ ngamũgeithia no nĩ okĩte igongona rĩakwa na tigũka okĩte harĩa ndanatinda agĩũka kwĩonania, no nĩ anyitĩrĩire na njĩra nene mwena ũyũ ũngĩ. Niĩ ngiuga Ngai amũrathime na mwĩke wega, na to ũguo kũrĩ na andũ angĩ aingĩ mũno haha itegũtinda ngĩgweta, nĩ aingĩ mũno marokire. Ngai amarathime. Rĩu mũndũ ta kũroka Wanjikũ nĩ itarakĩmwĩtĩte, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Andũ aingĩ mũno na ndirametĩte marokire marani surprise. Niĩ ndirĩ na ũndũ wa kuga, nĩ kũrĩ na ini angĩ bado ndĩretĩte no matinoka, no nĩ marani support chini ya maji. Ngai aro marathima na meke wega. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuga, ta rĩu kũrũria Ngai aro tũramwĩkĩte wega, ndiĩ kũrũria ndiĩ ingĩmweke nĩ anyitĩrĩire na njĩra nene. Na reke njuge content creators ũguo mwĩfomete group ĩyo rĩ, niĩ mutirĩ mwendehia kĩndũ na kĩmwe kũnjĩka interview, ona nĩ inyuĩ mũnjethaga mũkanjĩka interview na nĩ mũkoragwo na kũndũ kũingĩ mũno mũngĩthiĩ, no nĩ mũrokire gwakwa na mbere ya mũkĩte gwakwa nĩ mũranjĩtĩte o rĩngĩ mbere ya igongona rĩkinyĩte na mũranjarĩria mũno na mũracoka mũramemerekia ũhoro ũcio. Niĩ ndirĩ na ũndũ wa kuga tiga njuge Ngai amũrathime na mwĩke wega. Aini arĩa othe marokire na arĩa matanoka nĩ ndĩmwendete na Ngai amwĩke wega, na ndikũrigana nĩ kande gwĩtwo ndegenye. Ngai arathime jana ĩyo mũno na o harĩa Ngai arathime jana ĩyo mũno. Mũndũ wothe ũrokire Ngai atũre amũririkanĩte, andũ arĩa othe marasupportire nginya mami witũ tondũ kũrĩ andũ marokire chini ya maji na marasupport mami witũ na maramũhe kĩndũ maramũgeithia rĩ, Ngai aro marathima mũno. Kũrĩ andũ mara visitire Kezia maramuona na kĩndũ, Ngai aro marathima. Niĩ ndirĩ na ciugo cia kuga tondũ ngoro yakwa nĩ ngenu. Wow, rĩu ndĩrore kamera ici no akokĩgweta
andu katha wa katha riu ndirenda o mundu umwire kaundu kamwe haria mitambo-ini. Nie undu ingenda kuga nie Pastor Ben nigwenda gucokeria ngatho muno na gugutea niwe nie ndanakorwo na mbara muno nawe ito ndiki ndakuragia no nyugaga no bangire ndakinyuaga ni nigwenda gucokeria ngatho ni tondu waku gwitikira kunyitirira igongona riakwa Mr Wonderful Ngai arogwika wega tondu nie ndiwe ingikuhe kiona ndiwe ingiuga atia o tika njuge Ngai akurathime muno na ndore maugaga andu acio netei tondu ni ndaugaga andu acio netei muno nginya mundu gwitwo ndama ni reke ngwira andu acio ndaugaga netei biu ni ndaugaga netei tondu riri ndie ndacemania nao tugaikara thi tukaria kana mundu akanjira na njira yothe no riu nie ni nyonete wendo wao na nie ti kwirwo riu nie ni kwiyonera ni ngiuga Ngai amarathime na meke wega njokeria aini ngatho ni tondu wa kwiyumiria na njira nene Ngai amurathime na mwike nie ndina ciugo cia kuongerera tiga kuga Ngai aturi amuririkanite no menya andu no maririkanire mami witu muturire ugicenjia riu ni ngiuga marathimo muno mani ona channel ino yaku mani mwina kururia mani na acio angi mani irokura biu agiko wira umurutaga wega niguo tumaga tukamenya no me nginya kuria online ndiraheirwo bia ntondu wa platform cianyu na ciakwa Ngai arokuria platform ici cianyu ukinyie subscriber 100 uthi uthiite ukure Ngai akurathime thank you muno. Wow ndona ta hena kiuria mwena uyu ungi your mom muthenya wa ira ari event ine and she got very emotional nginya arakinya handu ararira hihi after igongona ri arakuririe atia thutha wa kuona wendo uria urakorirwo kionia ni andu hari. Mami witu kwanja nie ri twacoka ri tondu turakinukire nake gwakwa haici kwa ranjira njira atiriri nie ndareciragia ati no hote gwita andu moke uguo marokire kwanja aciria ati koguo no wite Martin wa Janet noke koguo no wite ng'ania noke koguo hari uria mukomuheanite iteo na andu acio ni araririre muno na aranjira uguo ndireka ni wega na aranjira ni onete ruta mutu ni arona riu muturire to gucenjia tondu mami tureke ngwire aturite na muturire wa mathina ona ndetikitie ati muturire no ucenjie kuringana mathina maria onete muturire-ini wake ri ndari ona ta muturire ugacenjia oyaga kuona thina no nie ndi haha kumiriria ngoro yake na kumuonia ati Ngai no agaruranie maundu ati Ngai no acenjie maundu tari inyu ni Ngai ahuthirie muturire wa maino gicenjia ni Ngai no ahuthirie muturire wa mami itu cenjie ni arakenire muno na ni acokirie ngatho na inyuothe muretikirie gutunyitirira Ngai amarathime amen. Riu ri tukiuma hau ri he jeci ria murakoragwo nayo ndiciite jeci wengi cukura wina mubango uriku wa gwikira kanda ici? Okay nie ndi na mubango nacio kahinda kanene nie jana icio ri mubango uria ndinaguo ni munene to ni ngwenda umenye atiriri nie speaker to rutaga nayo wira ndaheaga jana icio irute wira na speaker ona yaguthirwo ni ngari na ni ta ngoma tondu riri rita ria mbere tuonire mutino ri muru macini yo ikigwa iguru wa ngari igithira ngigure ngia ciringi 8,000 ndagura ngari yo iraguthirwo ni aya akuria wa heneri maguthirwo ni ngari haria witaithie maikarite au mbere macini igikua na igithira uhoro ucio githira atia riu ni jana imwe cina speaker imwe na imwe tondu ngoragwo na timu maita matatu theci ndi na jeci 30 nona ndina timu maita matatu no ena timu imwe itigitwo gicagi-ini itigitwo ro uguo takuria wa heneri matigitwo muci matare na speaker riu ni jana ici nigucigurira macini nigetha ihote guthie wira na ihote kwinyitirira na nigetha itikananjitie mutu kana ndicirihire nyumba uguo no guo tu ingihotithio ni Ngai kwa ihinda riri tondu nake Ngai ni anjikite wega na ni batie gwika wega na ni kire gitumaga njike uguo mundu wa Ngai ni ndingira kuriganirwo ni kuria ndaumire mani ni ngwiraga atiriri kwiri ndarire maima mundu maima mwana ndarire maima mwana ndimakorete pampa-ini dampa-ini njagite kindu gia kuria ndarire ndaikarite wiki tiga andu amehingaga wiki makaugaga ni mahuta nie ndaikarite wiki ndaria kindu ni kwaga ndarire maima mwana mundu wa Ngai riu nie njiraga Ngai ndona ciana ici ndoire ngaririkana muthenya uria ndarire mainge kondu na ihenya muno ngamataithia kiu nikio gitumaga ndirikane kuria Ngai andutire na gutire undu no mugoka nditie njage kuririkana kuria Ngai andutite na aria murathimagwo ni Ngai mugetia Ngai aromuona wow gucia tukurikiria mundu gwitwo cukura riu ugutuhe ciugo cia muico tukorwo tukirikiriria ni ciugo cia muthia iria ingimwira na njire mafansi yakwa aria munyendete aria mukorwo kuria mitandao-ini no kumwira nie ni ndarekereria rwimbo rweru very soon na ni rwimbo rwa kumumiriria na rwimbo ruria ngurekereria ni ati ni kurota ndirarotaga na ndikiroto-ini nithio Ngai aranyonirie maundu maria aranyonirie na maundu maria ngoretwo ngeria nyimbo-ini ciakwa ri ni maundu ngoretwo ngiona mama na andu matikone tari kakarai andu manyite undu uyu biu tondu ni ngoretwo ngionio maundu na ngakorwo ngionio muthiro tondu Ngai aranyonagia kuri utuku ri thakenda cio utuku ri riua ri rirehera mweri na njata abu thitima ici ciothe ri irathira
kuracoka ota uria kwari kiambiriria kurambiriria kura mbura yari na uru muingi muno hindi yo shaitani ri nake areyumiria arambiriria kwirihiria maundu macio nimo Ngai aranyonirie na aranyonia ati nigugucoka kugie na thina muingi muno thiini wa bururi uyu na Ngai we mwene aranjira andu ingi muno matikanjitikia makanjitikia after mona uria Ngai augire niguo areka ni kwa mwaka wa 2018 ri Ngai ni aheire rwimbo rwitagwo urathi na maundu maya mahunjia uhoro wakwa ni kwahunjia matiokite ndenda andu maenielewe ngeina atiriri muhunjia wairwo kanitha ni Ngai niguo atengerie moragire gwaku Ngai akurathima kanitha ukiura ukigaruruko gituika biacara ngicoka ngiheo rungi hindi andu maregire kuigua uhoro ucio ngiheo rungi twina Kezia ate hunjia megutharanwo ihinda riu ni rio gwacokire gukigia maundu maingi muno ni tondu nie no njage gukorwo ngithie kwira andu kuria barabara no Ngai ni wahuthire na rwimbo nigetha rumukinyire no we waigua wahuthiriria ri umenye ihinda ni riro ka rwimbo ni ngurekereria very soon ndimwendete muno Ngai amurathime muthie na mbere na gusubscribe YouTube ya mundu gwitwo Kururia TV ona mundu gwitwo Kikuyu Trading ona kono wacenjire riu witaga muhia wa maingi andu mathie na mbere na kumusubscribe tondu ni murutaga wira mwega na nie ndio ndona mwandikite mundu ona mungihero kesi ya mundu mwandike mutioyaga Ngai aromurathima muno Kururia kuri ari Ngai amurathime onake na muthie na mbere na kuruta wira mwega. Wow, thank you muno ni gwitikira guka on short notice na murori tukirikiria hu muthenya wa muthi tukoranagiria na Dennis Njuguna aka Cukuru ya Nairobi mwitikire gutuforo mitambo-ini yothe yo kinyaniria kuna kuria Facebook, TikTok, Instagram guothe ni muhia wa maingi na muforo kuria mwena wa Kururia TV ngitagwo muhia wa maingi. Until the next time, bye bye, nawapenda sana.